Wow. Muganire. Rĩu twĩ rĩera-inĩ rĩu ũndũ wothe tũraria nĩ ũraiguĩkana. Hatiambũkĩra thayũ kuma ngoro-inĩ. Nĩ ũiguĩte mawĩano gacokia twagwĩta Ebenezer. Kuja kirimbia kere yake Ariana maski. Ndũkarie nĩ ũraiguĩkana. Wow. Karibuni sana mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa ũratwĩrorera ũrĩ, twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na mũno makĩria kũrĩ we ũratwĩrorera wĩ Kenya, wĩ nja wa bũrũri, karibu sana. Na of course ndikĩrĩ wiki twĩna ndungata ya Ngai Pastor Ngaruiya nĩgetha tũhote kwaria tondũ tũiganona na Ngai witũ nĩ mũhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũrakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma thibitarĩ thĩinĩ, karumu twaheo nĩgetha Ngai agĩtũteithia tũhote gwetha kĩrĩa tũrenda, na nĩkĩo kuona tũkĩrigainie na katoni mwana ũcio na mwana ũyũ ũngĩ, no Ngai witũ no mwĩhokeku. So karibu sana we ũratwĩrorera, na no tũteithia gũshare link ĩno kũrĩ andũ arĩa matũrũmagĩrĩra, na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. So karibu sana, no gĩũke nĩgetha tũkĩarangie. Thank you mũno Cynthia Mutunga, thank you mũno Godwill Baby, Lucy Ndongo, thank you so much. Twĩ PGH Nyĩrĩ gũkũ thĩinĩ, na koguo we ũratwĩrorera kũu nĩkuo tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu koguo no share video no, na nĩgetha ĩhote gũkinyĩra andũ aingĩ, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmera kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha, na Ngai witũ nĩekũmũrathima mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũnyitanĩre tuma na inyuĩ harĩa Kĩamwathi, na twatiga tweka ũrĩa twĩkire, na Ngai witũ amũrathime mũno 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 nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. We thank God for you. Rĩu koguo ningĩ tũkĩrĩ haha twĩna baba witũ haha, na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, but before then ngwĩciria Pastor, karibu sana. Kenya bejuke heho akamake na namenya heho yumanaga na nda, nĩ ndĩramenya nĩ ho ũrorete heho gũkũ rĩ nĩ njega mũno, thengio na gũkorwo gwĩ kũndũ limited. Tũtingĩanĩrĩra ta twĩ wodi na gũkũ nĩ arwaru meko, tũraria na heho tondũ nĩ wodi, na rĩu tũtangĩmonia
menyonyonyi ina wekera ona turamaka muno atene maratuigua niguo twanagiria riria ringi batwira matiratuigua so undu ucio tugacokeria Ngai ngatho na kwi maundu maingi muno ndebundithia since tuingira guku thibitari mundu iri na ugima wa mwiri mundu utari na murwaru mundu utaraigua hui kana hwa anga wagirire gwikara kigongona-ini ukira Ngai ni thank you no gicokeria Ngai ngatho ni ndona wodi ino thiini ndaikangia maitho guo ndaigua tha nyingi muno na ukagaciuga ungira Ngai na nikio ni ndamba gwikira uguo rita ria mbere weciria kaitaragia I flashback a lot of things na ndona ni twina gitumi mundu wothe gutire gitumi ona kiriku kingituma kwe ngoro angĩkorwo ndũrĩ na mũrimũ mũrimũ na njera ti kĩndũ kĩega harĩ we no tondũ Ngai nĩakũhete mĩhũmũ ya muoyo na atĩ we ũrarega kũrĩa tondũ rĩ nĩ kũrĩ mararega kũrĩa tondũ mena mĩrimũ na mena gwatio nĩ mwĩrĩ matiremenya matiretaũkwo ndamba kwĩrora indo tuma kĩa mwathi nderore story ya mũirĩtu ũcio miaka 16 mũirĩtu ũcio mamu wao ndarĩ amenya ũrĩa gukaga kana ũrĩa endaga kana ũrĩa atendaga rĩu ningĩ gũkũ tũrĩ mũndũ wa Ngai no agĩrĩire gũkira ũguo kauga surely there is God nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũkĩra Ngai niĩ ndarega kũrĩa nĩ tondũ wa kwaga no kwĩmena cio no mĩrĩ na ruo na gũcakaya kwa mwĩrĩ ũtingĩtĩkĩria ndĩ na ngene no mĩrũ mũndũ arwaragia andũ othe ndigana ũrĩa wamenya ũguo mũndũ arwara ũrĩa ũtarĩ mũrwaru no arwaraga gũkĩra ũrĩa mũrwaru ndakwĩra tondũ ũyũ mũrwaru nĩ ateithio gwĩkĩrwo drip cia maĩ we gũtirĩ maĩ ũrekĩrwo we ũraikara ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩgoro na ũngĩrĩa na gũtirĩ kĩndũ ũngĩkenerera koguo mũndũ wa Ngai nĩ wega wakirwo ũguo ũgecokanĩria ngatho ũkera Ngai mwathani and I think Faruthi nĩkĩo ngiraga ũkona ndanyita ũndũ tarĩu he ũndũ ndekire tondũ na inyuĩ na ndirĩ ndakwĩra story icio tũgĩthiĩ tũkĩdedicate mĩgũnda ya Beura ati Beura tũkĩote nĩ Beura ti Beura tũdedicatire concert 3 concert 1 Besiri ciarutirwo as a sacrifice ya gũcokeria Ngai ngatho rĩ ndacioire ciothe ngĩongerera ingĩ ngĩtwara children home no kĩrĩa ndathi children home nĩ ndĩyũragia mwathani niti kũhaka ndahakire mami witũ kana baba atĩ ndĩ muoyo na nĩ ndĩikaragia onokorwo tũtikaraga nao ndĩ muoyo na ndĩarĩ na nganyua no ciana ici cietagĩrĩra mũndũ kauma na njĩra na koguo ingĩkaga kuma na njĩra mũndũ ndagateithĩka ndarora mũtu atumia yothe megũkũ tondũ twĩ wodi ya atumia ndaigua tha tondũ na nginya respond ya administration ya gũkũ na ndĩmacokeria ngatho administration ya PGH oi nĩ andũ a ngoro njega mũno nĩ andũ a ngoro njega madam ũcio twĩta madam ũcio chairman wa ũcio administrator na deputy administrator ona hĩndĩ maigua ũndũ ũcio nĩ mawoya no ritũ mũingĩ mũno na nĩwona nginya thaa ici mauma wabici yao ya ndawa na kĩna andũ nĩgetha twĩkĩre raibu gũkũ thĩinĩ na ndaigua nĩ moĩ kĩsi ĩrĩa twĩnayo ya mũthuri ũyũ kana mũtumia wake na tuoka twakora nĩ thibitarĩ theru wambere tuge nĩ thibitarĩ tiga kũmaka nĩ thibitarĩ-inĩ na nĩraigua andũ magĩkana thutha na ndikanĩra menya patient witũ nĩ ũrakaya nĩ patient witũ arakaya na ndaigua nginya ndendaga kũgarũrwo agarũrwo nĩ arĩa kayaga mũno nginya acoke ũrĩa uma he ciugo baba itwaria twĩ harĩa ndaita maithori ndirĩ hũthĩra ya kũrĩra na nĩ nyonaga ta ndĩ ngoro nyũmũ mũno no hĩndĩ twaria ndaigua gũita maithori nakĩo mũtingĩanoti na tondũ haha nĩ ekwaria na kesi yake nĩ kesi itarĩ ndaigua mũthuri ũrona haha na mĩaka 70 aka mũtumia wake na mĩaka 69 mũthuri wake admit mũtumia wake gũkũ arĩ mũtungu no nginya nĩ aremetwo nĩ kũrĩa atwĩra tũgĩũka kiuga atĩrĩrĩ ndarĩ mũtungu gũkĩra mũndũ ũrĩ naigua auga arĩaga mũgato wa mboburũ thikũ inya ekĩraga cai akawĩcokia thaa moci no wĩwike mũciĩ no ũrerugĩra no athiĩ akarugaga cai agacoka mũgate-inĩ o ũrĩa
Mwaterega 4 days. Yani aheana rugano haria ndikwenda kumuthikiriria muno tondu ni nguona atangurira tutambitie rugano ruru. But this man has really suffered. Andu mana suffer. But this man has suffered. Muthuri uyu ni andu aria matanagirira. Koguo no ari muringi ni gucia thina wake na mundu no akorwo arahinyiririka o ndaigua na andu gukuma kiuga ni mamuoe tondu akagikaria gateke haha nja. Ndio na security othe mamuoe, ndagitari ciothe, sisters ciothe megukora mamuoe. Na nginya andå mokaga kuona arwaru ao na barothi reke ngwire angikorwo hana tani na mimi we niwe wandeithirie kwaria angikorwo hana tani tondu no mimi ndio ikwaria na ndio ikuria mundu thina wakwa ona ingika atia ndihotaga na ndi gucia ona niwe wiraga andu marute sadaka ni ndingihota nginya kanitha-ini riu njire muthuri ta uyu ndaigua mugate niguo ariaga wa bofuru na ari mutungutu yuka okay ne ndaigua ni uthikiririe ni makire ndimakagio ni maundu but ne jigwirire muthuri uyu tha nyingi muno kwa hindu tugikarite hana ngikaigua kiugo nguo ri muthuri uyu ni kuga ni agerire mathina maingi no haria tangihota kumaria mothe. That's true. Ajiro ka nginya na tuguta akoka kaka butuine akamwa yani ajaritura au baitura riao nirioi urendete mutumia wake no ria mutumia wake amwendete utanoka this situation na mieri iyo yothe mutumia akoretwo thibitari-ini ino to ti mweri umwe na ti mieri iri ni mieri iyo yothe mutumia ucio akoretwo guku na ni ikira mundu wa Ngai ndikana igwa kesi yo ni complicated. It's a very weird case. A weird case. Tondu ti uria mundu aroraga kawaida baba itu hane gututariria dio na nikio tu sacrifice ire tuoka turahoya thibitari twitikirio tutwithire raivuko thaici twi karumu ka wode no wode 1 twi wode 1 karumu-ini twayo guku mothe no ndawa cioire ku nigetha tuhote kumuteithia na nikio ni guteithika na tondu Ngai witu etha ahe muthuri uyu thayo tondu akohe kindu kimwe na muthuri uyu atari na reke ngwire no na miaka iri nayo arabatara thayo kuhota gwithira kanitha kuhota kwirira tuirio twake ndabatara ate maundu maingi miaka iri nayo no muthuri uyu ni agite thayo na kono muthuri emetwo ni kuria barothi ndaigua ruo ruingi muno iguru ria muthuri uyu tondu muciari nena miaka mingi muno barothi no igua kiugo kiria njethaga nie muture-ini wakwa ni ti mbeca njethaga ti maundu maingi nyendaga thayo na andu a Ngai riria ndagia thayo nini nyendete thayo muno kaba mundu anyime indo ciothe cia thi na ngorwo na thayo muture-ini wakwa tondu barothi kwi hindi ndari na indo igithira ciothe gutire kibungo na gia shati ndaumire nakio ona kibungo kana uthi no after kuhonari ni ndagire na muoyo ringi kuguo nike waigua ngio mahinda mothe njethaga thayo ni guti kindu kingi ona ingioka ngenaga twina inyu tondu ndiegua ndikoragwo thayo but kindu kia bata mundu gukorwo nakio ni thayo na muciari uyu miaka ino yake atari na thayo ni kindu kiruo tondu igua haha niho ikaraga ahurio ni hewa kimenyera ahurio ni hewa imagine ugithi thibitari nginya ukamenywo ni masoja ati mundu wothe ni akui ni uria ukire uka kwa muthenya baba every day no kaikaragira haria thutha etago marito kumwikira pini namba yako marito maku matatu Charles Muriithi Bochi. Okay, Charles Muriithi Bochi. Okay, thina mbere pastor. Mundu urajuri kugo pastor no aria na meheo twi thibitari twi wodi na guku kuyurite arwaru ni haria tutangimugarurira kamera muone me cietagwo ta silage na cindano na kina andu na ndimwire mundu wa Ngai gutire kindu kia bata ta mundu uria uheaga mundu uria ungi thayo angikuhe kiheo ngihe mundu ni kiheo gia thayo barothi angikuhe kiheo ungihe andu ni kiheo gia thayo na kiheo gia thayo ni kuona muthuri uyu ati niona niguo mutumia wake ahetwo rutha mbeca ikiaga ni ahirwo rutha no gutire mbia
na no iwa keheo rutha ciari 100,000 so kire mundu angihe mundu wa thi ni thayo gwiraga atiriri he muthenya okire ukinjira atiriri ndikana uririkanaga rita ona ndukite kanitha-ini gwitu pastor Ngaru yongenda Ngai agwikire ki ukorwo na thayo nigetha witikire kuria ukorwo uririkane ngikwira no kiwanja gia kanitha ndagatara ukijeka twambe twake kanitha haha ri kiwanja ni gikere ni ndage niguo mwanjirie ndaruta nda okorwo nomya reke twaragie ndetigo ikitetagiria kone Kai and I was totally have peace in my mind. Toni ndingĩhotire gwĩtia mũndũ mbeca ndingĩhota kwĩra andũ njikĩrie mbeca nĩndĩaka kanitha-inĩ ankara nĩndĩreka no mũthuri ũyũ thayũ ũrĩa angĩgĩa naguo mũno nĩ kuona ndarĩ na mbirũ ya thibitarĩ na kuona ndarokaga thibitarĩ o mũthenya ngwĩciria ona nĩ Ngai amũteithagia mũtumia ndakanaume thibitarĩ amwĩtagia ũtukũ nurse sister nĩagarũrire tondu ngithikiriria tuoka nginya goko ri ngakora acothi haria ri kuguo kwa muthuri uyu thayo uria tungimuhe ndinde ko guo ndungi na ndinde support undu na njira nditu tatu na tathi na thina yako ingi muno no thayo uria tungihe muthuri uyu mane kuona mutumia wake a express uria mwendete kinya twirwo na itura niriwe aya na go example nginya ni ahujia ndai atumia anyu tore muthuri uyu endete mutumia wake so riria muthuri we kuona mutumia wake naruo riria muthuri augiriria tu haha na tirita rimwe kana meri kinya ndethithe muko na twakimwona haria komete gitanda-ini mutumia ucio naruo sure mutumia ucio naruo tondu koratuika aragarurwo ara scream agacoka uria baba itu kwanyu niko wikaraga ku baire ni njikaraga itura ritagwo Mungaria Mungaria rutete wa Aguthi konti wene ukona nira hanini kutokia kuithi njikaraga itura ritagwo Mungaria uri thiini wa sub location yetagwo Aguthi sub county tetu na county ni Nyeri ni handu ha distance igana uri ha fare biashara ndiraga ciringi 80 guka guku na gucoka 80 ukite ihinda rigana atia njukite ihinda ria thiku ta 80 thiku 80 na ndari atira na surprising yuge muria maita maria rite thiku icio 80 ri pastor Tabo hoye ke pastor Abe hoye to ne gufatara ona gukorwo thayo Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri o wa gutio na gwikirirwo na kwambarario niwe Ngai mwathani we uragia mbura na ti we nyotore mutura muoyo we umeragia kimera na nigetha ti we honie Jehova nigetha ukinyiria andu aku tugi gaturume ka uthingu ni wega turakoya twiguko PGH mwathani ya guko Nyeri thiini wa ritwa ria Jesu ward number 1 mwathani tukite guko tondu wa muthuri uyu kana baba uyu na maito uyu komete guko thibitari Jehova muthuri uyu ndari thayo mutumia yake ndari thayo matiri gikeno kia muturire no Ngai ni utumanaga toria watumanire kwa Jairu ni utumanaga toria watumanire kwa Ibrahimu ni utumanaga toria watumanire kwa mutumia Musunemu ni utumanaga gaturume ka uthingu we muthamaki wa riri Jehova mutumanire hwaini wa umuthi Jehova thiini wa ritwa ria Jesu undu wothe twawiga moko-ini maku wothe Jehova ukuigua thani tondu wa muthuri uyu Jehova ndukanareke gwake ugacayo kana kurirwo kana agerere situation iria agereire muthuri uyu na ruo na maithori na ng'aragu na kĩeha na heho mwathani Jehova ndukanareke ikamakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya tha ciaku cithamake ndaria rĩera rĩa kũndũ gũkũ rĩcenji ndaria hinya wa mũtharaba ndaria ũtugi wa rĩtwa rĩaku mwathani tũgĩthiĩ na mbere
Jehova wigocithie witiithie kuhetukira andu aya tondu wi mwihokeku gaturume ka uthingu na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu twahoya thayo thiini wa ngoro citu twahoya thayo thiini wa muthuri uyu twahoya thayo nginya ria tugukorwo tukirutira testimony ino kana tukimariria mwathani nigetha wigocithie na witiithie na ni wega-ini waku ngai wa murugo Jesu Kristo mwathani wa riri nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Nä tå kwanä na må thuri å yå nä getha agä tå tarä na nä å kåmaka må no wiguä te kesi yake yanenehire thutha wa må tumia wake gå twarwo thibitarä ĩmwe ĩrĩa tå tekå gweta ona tå tekå gweta no asugestirie atwarwo kuo na agä thecwo cindano ĩrĩa yatå mire nginya gå thiä gwake kå reme ndaigua nginya ndararia ndangä thiä na ndangĩthii na ndangĩgarũra gũtirĩ ũndũ mũtumia ũcio angĩhota kwĩĩkĩra na noigua nginya ena ironda magũrũ-inĩ make na ndagĩtarĩ mageretie kũbambana nacio ũrĩa mangĩhota no nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa mũndũ na wewe ũratũthikĩrĩria twĩre babaĩ kana PGH ya gũkũ Nyĩrĩ Ngai witũ ndakanareke ugakorwo ni undu toyo thiini wa muturire waku wothe thiini wa ritwa ria Jesu muthenya toyo ungikaharirio Ngai ndakanareke oke tondu Ngai witu ni mwihokeku ndakanareke oke muturire-ini waku kuria aciari aku kuri we na gwĩ ciana ciaku na andũ anyu thiini wa Kristo Jesu riu nĩ rĩo ingĩkũhoera ati muthenya toyo ndakanareke ugakia gwaku kana ugakia kwanyu kana ugakia kuri andu anyu Ngai ndakanareke mugaikara this situation kana mutunganirwo ka wabici muhoerwo ka wabici ga thibitari mwikithirio mucango ni tondu wa mathina maria mwinamo tondu umuthi Ngai aroetikira kuhutia ngoro cia andu aria othe magukona murigo iguru ria baba ndu mwangu muhoya ndaneka kesi nyingi no nä ngwenda tondå twä thibitarä-inä tå rekera kesi ä no thibitarä rä mwä rä a tå rä thitima twageria gwakia ndä rakana koguo nduma no ingä re any time depending na mathaa ma Kenya na nä onire kå ratå ka tene akorwo biå biå å heanaga 2,000 ma ä ra Ngai å må thä å kå heana 4,000 na wä tä kio akorwo å heanaga 5,000 heana 10 na wä tä kio gä keno gitå nä rä rä a tå ngä ona må tumia å yå nä uma thibitarä ä no må thuri å agä na thayå gå tirä kä kingä må thuri arabatara tiga ona mutumia wake muhoni nigetha akorwo na thayo nä njå kå rä andå mararä ra nä å ndå wa andå wao na Ngai arohå ra kä u gå tå mata acid ya gå kå rigitä ra må rwaru å cio wä nake toneka kesi nyingä no kesi ä no nä ihutirie na njä ra nene må no makä ria but I still believe that Ngai witå nä mwĩhokeku na koguo å gwä korwo biå nä å kå heana na nä å ruta 5 ruta 2,000 nä å ruta 10,000 ruta 20,000 biru ä rä a twä nayo haha ti biru nene må no nä biru ya ciringi 141 onokorwo rå cio nä akaingä ra surgery we don't mind atä rä akaingä ra surgery tondå ti atä biru cia gå kå atä nä irambatana rĩti nene na nä ndaheo contact ä rä a tå gakommunicate na ndagĩtarĩ immediately after surgery nä getha tå menye rä rä a kå discharge koguo biru ä rä a twä nayo nä 141 141 akikorwo wi hau before baba itu tutarĩrie kesi ĩyo na no ũhote kũheana nginya 50,000 kinya 20,000 kinya 10,000 kana kĩrĩa gĩothe Ngai agũkũhotithia tũhetu nĩgetha tũhote kweheria mũthuri ũkĩha rĩu baba witũ na namba nĩ ndekĩra haha koguo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria kana kwaria na baba witũ no ũkorwo ũkĩhũthĩra namba ĩyo ndekĩra ho reka makeroboni gaka kwekera gaka baba witũ good rĩu tũgĩre atĩrĩrĩ no ũkĩambia ũmageithie na ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ no wega ũtũtarĩrie itũra rĩaku na nĩgetha twambĩrĩria hau nĩ ngũkũria ciũria kenie ngũria ciũria ũgacokia nĩ ũndũ wa mathaa twĩre wĩtagwo atĩa na umĩte itũra rĩrĩkũ njĩtagwo Charles Mũrĩithi Mbochi gwitũ nĩ gũkũ Nyĩrĩ no gari kona nĩ gwitũ nĩ gũkũ Nyĩrĩ
na itura ritagwo Mungaria. Mungaria iri thiini wa location itagwo Aguthi, na Aguthi iri thiini wa Tetu constituency, kana Tetu sub county. Okay, na thank you kuri Phyllis ni atuma shiringi 10,000. May God bless you so much. Thank you so much. Asante sana. Na ndiramenya ona thimu ihane nguthi ngihura arahuthira gathimu gaka tuguthi tugikahura ga message ukahora na Rosemary Blessed ndukamake nona icio Rosemary ona waumira wira ndukage gutuma nigetha kungiongerereka biru rucio after surgery ri no igatuteithia handu muthuri uyu thiku 80 oka guku ri decio na ni akombaga mbeca tondu ni imagine thiku 80 no menye icio 80 ni cia PGH urikana mutumia uthi hindi arwara koguo kirio gutuma ni uko kirio teithio nginya kuri we mwenyewe ndu baba itu tutwire atiriri na ndendo thikiririe wega tondu gwi kesi ingĩ irabatara nginya Ngai aingĩrĩre tondu kesi ĩno mũhunjia nĩ irabatara Ngai aingĩrĩre ndathikiriria kesi ĩno ti kesi cia kawaida so baba itu twire niki mutumia waku ekire na kirio gwika ni ukũavoid kugweta andu maritwa ndukagwete andu maritwa niguo koguo no kenanirire thank you Muriega athikiriria a media ĩno ya Wendi Mwega ni ndakorwo ndamwira maritwa makwa hau kabere na ngwicirio na inyuĩ mũkĩrĩega nĩ tondũ inyuĩ andũ a Ngai nĩ mũrutaga mawĩra maingĩ ma gũteithia andũ arĩa matarĩ hinya na nĩkĩo ona Ngai amũhete hinya wanyu nĩgetha mũkahota kũigua mĩgambo ya andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ndarĩ mũrwaru na ndokire kũndora na rĩu kĩu nĩ ndĩrenda kuuga atĩ nĩ gĩkũmũnyita nĩ tondũ wa inyuĩ nĩ mũkũhutio thĩinĩ wa ngoro cianyu na mũtuĩke andũ ega a gwĩka wendi mwega na nĩgetha mũtumia ũcio wakwa akorwo akiuma thibitarĩ. Mũtumia ũcio wakwa nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ thank you nĩ tondũ ndĩna ndungata cia Ngai iria njiguaga kameme-inĩ ndirĩ ndamona live na nĩ tũrĩkĩtie kuonana na mũthenya wa ũmũthĩ makanjetha ndiũĩ manjethete na njĩra ĩrĩkũ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo manjethire na manyona na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũheo rũgendo rwega na rĩu tũkĩrĩ na thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa PGH. Twĩre baba itu nĩkĩ mũtumia waku ekire? Nĩ ngwenda kuuga mũtumia wakwa ambĩrĩirie 2019 kwambĩrĩria gũthiathia o kahora 2020 agĩthianga mũno na rĩu 2021 agĩthiĩ mũno nginya ngambĩrĩria kũmũhĩtaga thĩinĩ wa itũra. Andũ a itũra nĩ andũ ega, itũra rĩakwa nĩ mamwendete ona ni no manyendete, mamuona ngahũrĩrwo thimũ ngakĩmũgĩra, arĩa angĩ makamũrehe o mũciĩ, ngacokeria andũ a nduthi ngatho a itũra ritũ nĩ tondũ ona mamuona mamũrehaga o kũrĩa ndĩ. Ambĩrĩirie kũra mũciĩ akoima agathiĩ na ngĩthiĩ gũcoka mũhuko nĩgetha ndĩmarĩhe makanjĩra ũyũ nĩ maitũ, ũyũ nĩ cũcũ, gũtirĩ mbeca ũkũruta. Ngakĩmacokeria ngatho nĩ tondũ ũguo maneka mbere yakwa. Na o hĩndĩ ĩyo ambĩrĩria gũthianga, reke tuge mwaka-inĩ ũyũ nĩ athire mũno nginya ona kanitha wakwa PCA Kaigonde matongoretio nĩ athuri a kanitha magĩũka o gwakwa na makĩnjĩra nĩ wega ndingĩtĩkĩra kũgĩa na mahoya gũkũ, na niĩ ngĩkiuga ĩĩ nĩ ndetĩkĩra tondũ mahoya nĩ kwaranĩria na Ngai. Tareke ngũrĩ ngĩ baba, atanambia kũra rĩ, mbere ĩyo nĩ arĩ na thĩna ũngĩ? Ndionete thĩna ũngĩ, tiga kwaria ndeto cia kũriganĩrwo. Koguo ambĩtie na kwĩyarĩria acoka akĩambĩrĩria gũthiĩ. Okay, thiĩ na mbere. Na rĩrĩa twakĩgĩire na mahoya twendaga o tu o kũiriga hau compound mũciĩ nĩgetha ndagathiage kĩroko tene kana ndagaceragĩrwo kũrĩa gũthiĩ, na nĩgetha
ona ni huruke tondu ndagĩtindaga mĩhang'o ĩyo na itũra narĩo rĩhurũke narĩo o matindaga mĩhang'o ĩyo na rĩrĩa tuonire nĩ wega tũmũtware thibitarĩ nĩ twamũtwarire thibitarĩ na rĩrĩa twamũtwarire thibitarĩ nĩ kũrĩ ndawa akĩnyuire ciarĩ na hinya gũkĩra mwĩrĩ wake na akĩremwo nĩ gũthiĩ kuma hĩndĩ atũraga toro. Rĩu rĩ tũtake tũcoke thutha hanini pore ndĩra concentrate na gũkũ rĩmwe nĩgetha ũmahe ũhoro ũcio tondũ kũrĩ andũ maratũma ndĩ koguo nĩ gathimũ gaka gaku no nginya mũndũ aikare akĩhura message nĩkĩo rĩmwe andũ mekuona ndĩ thimũ-inĩ mũno nĩgetha ngae kĩhura message nĩgetha cihote gũkĩingĩra. Rĩu tatuire atĩrĩrĩ kanitha nĩ moka na mairiga nĩguo tũteirigire o mũteirigire mbeca icio twahũthĩrire na gũthiĩ thibitarĩ. Haya gũthiĩ thibitarĩ tũtigũtiga tũkĩwatane thibitarĩ ĩrĩkũ mwathire mwathiĩ thibitarĩ gwekĩkire atĩa? Nĩ amũkĩrirwo thibitarĩ na kĩamũkĩrwo mũthenya wa mbere na gĩthondekwo akĩrigitwo na tũkĩheo clinic na twaheo clinic nĩ twacokire kuo rĩngĩ na ngĩthiĩ ngĩheana ũrĩa ikaire arathiĩ handũ hanini mũno ona ngĩthiĩ kanitha-inĩ wakwa na ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ona akĩnjĩra irio icio ndahagĩra kwanja nĩwe gwakĩrĩria na ngĩkenera ũhoro ũcio ndakĩra nginya kanitha ũguo ndagĩcokio oro mũciĩ tũgĩakĩrĩire irio nake na kuma hau tũgĩikaikara nake wagĩthiĩ akĩhoyagĩrĩra ngĩmũcokia kiriniki na ndamũcokia kiriniki arahwererekera atĩa? Kũhererekera kwa gũthiĩ mũno rĩu nĩ reduce gũthiaga ũrĩa arathiaga nĩ reduce na ndamũcokia clinic twĩna atumia angĩ nĩrĩo twakĩheire ndagĩtarĩ ũhoro ũcio na agĩcoka agĩtungatwo atungatwo ndacokire gũkĩra thikũ ya kana gwata ũmũthĩ acoka ndacokire gũkĩra tatwĩre atĩrĩrĩ o hau rĩ aremwo nĩ gũkĩra ndamũcokirie kuo na ndamũcokia akĩandĩkĩrwo gũkoma andĩkĩrwo gũkoma akomire thikũ ithatũ ya kana kĩrwo nĩ ahona na ngĩinũka nake na mbirũ ĩrĩa twakĩrĩ nayo kũu no gũkomba ndakombete ona nginyagia ũmũthĩ ndiracokia mbeca icio nake ũrĩa ndakombete ona ndarakĩnandũra. Haya tareke ngũcokie thutha nĩ ũratwĩrĩte atĩ gwĩthi thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ kwatheceirwo cindano nĩ kwenda tũtake through hau tũtekũmĩgweta rĩtwa tondũ akĩingĩra kũu arĩ sawa akĩingĩra kũu athiaga mũno na rigitwo rĩa mbere agĩcenjia mũthire wa mũno agĩthiĩ kahora toro gũkwetete hau kabere na nĩyo ndathire nginya kanitha-inĩ gũcokia ngatho kũmũcokia kuo kũrigitwo ndacokire rĩu gwĩka atĩ cindano athecwo cindano ndacokire gwĩka atĩ gũthiĩ rĩngĩ. Process iyo ya cindano yahanaga atĩa? We tondũ ndiarĩ agĩthecwo rĩ hau ndikũmenya. Nĩ werirwo nĩ athecwo? Agĩcoka akĩrwo gũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha thikũ ithatũ 72 hours na ainũka agĩtwaraga tũrathiĩ na tũrakombora ngari. Cindano mwerwo nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Tũtiatarĩirio aca tũtiatarĩirio tondũ harĩa mbere ndakĩgwetaga nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo na gũthiĩ mũno. Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩkũhe cindano ĩyo nĩyo yathũkirie mũtũrĩre wake? Ndĩkuaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ agĩthiĩ kuo nĩ athiaga na ambĩrĩria kũrigitwo akĩhoerera akĩremwo nĩ gũthiĩ mũno finally thutha wa kũrigitwo akĩremwo nĩ nginya gũthiĩ na ũhoro ũcio no ũrakĩoneka tondũ noguo ũkĩrĩho nginyagia ũmũthĩ. Haya nĩoka ningĩ nĩ mwaikana nake mũciĩ rĩu ndarathiĩ nĩ ekwaria? Ndio nĩ aragia hanini nĩ aragia. Ndagĩtarĩ ũrĩa wamũthecire mwamũria rĩ nĩ acokirie ũndũ? Ndiamũcokirie kũu aca kũgũra mũtiendia kũmenya yathecagwo kere thutha thikũ cigana kana igwetha ndiangĩacokire kũu
no gũkũ ndamũrehire ngĩona ndamucokia na kuu nĩ haragĩa ngarũka ũhoro wa mũthiĩre tondũ no nginya ngombore ngari na rĩu gũkũ PGH ĩno no tũke na matatũ ngĩkĩona ona thibitarĩ ĩno nayo ĩkĩrĩ oro njega na nĩ aragĩtungatwo wega gwa ũmũthĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo namo kana mokire immediately gwatuĩka mũtumia nĩ arwara? Mathĩna nĩ maingĩ tondũ arwara nĩ mawĩra macio marĩa angĩhota kwĩrutĩra nĩ niĩ ndutaga. Okorwo no kũmũthambia ũgakorwo nĩ wamũthambagia? Nginya nguo kũhũra na agĩthiĩ akĩremagwo ngamwakĩria irio nginya kanua na arega ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ nyina Kamau nĩũĩ Ngai nĩ akwendete akanjĩra athamia kanua ngohe irio agathamia. Arega rĩ ngĩmũhe gĩciko gĩa kana nyina Kamau nĩũĩ Ngai nĩ akwendete nĩ anyendete haiya nĩ ndĩgũcuka kũrĩ ciarĩndĩ wa Ngĩrundi nengera irio akarĩa na igathira. Nĩ atigĩrĩte ũhoro wa Ngai mũno. Wamũthambirie kwa ihinda rĩigana atĩa? Ndĩmũthambĩtie ihinda iraihu tondũ gũkũ agĩũka kwandimĩtwo mweri 8 wa kenda rĩ na thutha no ndamũthambagia. Na wekaga ũguo kuma ngoro-inĩ nĩ ũgũtatarĩirie mũtumia waku nĩ mwendete mũno nĩ ngũtarĩirie ngauga mũtumia wakwa nĩ ndĩmwendete na njugaga ona nĩ kaba njage indo ciothe no nyone mũtumia wakwa arĩ na thayũ tondũ ndĩmwendete ona nginyagia ona niĩ ngakorwo ndĩthĩ hatĩka-inĩ tondũ wakorwo nĩ ngũruga nĩ ngũremwo nĩ kũrĩa ndaririkana ndakũrĩa tũrĩa tũrarĩaga tene ngagũra mũgate nĩgetha hote kũrĩa na ihenya na gatobokia ta kana tothi cai-inĩ naguo karema ngarĩa thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ na ya kana o mũgate o ũmwe na finally mũgate ono ũrĩtigara slice 3 kana 4 ngahe ngũkũ. No ũndũ wa meciria ma mũtumia wakwa ndaririkana ũrĩa ndĩmwendete na ndaririkana ũrĩa tũraikaraga ona tũkĩinaga nginya hwaĩ-inĩ na rĩu tũtingĩina ũrĩa tũrateretaga rĩu tingĩtereta ũndũ ũcio ũkahinyĩrĩria mũno gwata ihinda rĩrĩ njikarire gĩtĩ gĩkĩ haha. Hĩndĩ ya woka wona agĩcaya na agĩscream ũguo araugĩrĩria twĩ haha rĩ ũiguaga atĩa? Ndagũthaitha nĩ ngũita maithori nĩ njiguaga ruo mũno njiguaga ruo mũno tondũ ona to mũthĩ rĩrĩa ndĩmũkorire ndamũkora mũbira arĩ onaguo ndacoka ndamuona kĩronda kĩrĩ kĩande no hanga cibũ ndutire ndambĩrĩria kũrĩra na ndaigua ũhoro ũcio wahinyĩrĩria mũno na no ngũigua ngĩconoka tondũ tuma na mũtumia wa mwanake witũ akĩmũhe irio na ndikwenda kũmuonia maithori no nĩ ndĩraga kaingĩ ona rĩrĩa ndoka gũkũ ndathiĩ my brother ũrĩa onake omwendete mũno ndiendaga kũmwĩra ũrĩa hana tondũ ambagĩrĩria kũrĩra. Kũrĩa mũciĩ mũikaraga nao? Kũrĩa mũciĩ tũikaraga ithuerĩ na mũtumia koguo rĩu thibitarĩ wĩ wike? Ndĩ nyiki ndĩ nyiki rĩu no njerire kwa neighbors tondũ makĩrĩ itu. Rĩu ũngĩbatara mũndũ wa kwaria nake rĩ ũngĩbatara mũndũ wa kwaria nake wĩkaga atĩa ũngĩkũmĩrĩria? Nĩ gũkaga andũ makanjerera na makandigĩra kiugo kĩa Ngai ona nĩ kũrĩ tũngĩcemania nao anjĩre andũ a Ngai marĩ kuo makanjĩra tũrũgame harĩa keheri-inĩ na tũkahoya ngaigua mũndũ ũcio nĩ anyũmĩrĩria mũno. Rĩu gũtirĩ wĩra ũhotaga kũruta ũrokaga gũkũ mũthenya? Gũtirĩ wĩra ndutaga niĩ. Ũrokaga gũkũ ndĩire? Ndokaga gũkũ ndĩire ona kono njugaga ona korwo ndĩ na means ĩngĩtũma njoke nginya kĩroko tene no ndĩngĩũkaga. Ndakĩmuona thaa 7 niĩ thiaga ngakoma harĩa nginya thaa 9 ningĩ ũmuone thaa 10? Ndĩmuone. Ũrĩaga thaa cigana?
wakorwo to muthi ni urite nĩ ndaigua ndahũta mũno ndarĩ oka ndathiĩ kamwe na gacai na no ngũiguaga nĩ gakũrema tondũ no nguonaga kũrĩ ũndũ ndĩronio mbere tondũ rĩrĩ ndaigua werwo atĩ kuma rĩrĩa wokire gũkũ ũkĩmwadimit na ũrĩa ũhana nĩ ũhĩnjĩte mũno na niĩ ndĩra suspect nĩ meciria na kwaga kũrĩa tondũ arĩ nazi ũmwe wanjĩrire baba witũ njiguaga ũkĩarĩria arĩci ciugo cia Ngai na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa wokire gũkũ rĩ nĩ ndakũrorire na rĩu ũrĩa ũhana rĩ ũrathiĩ ũgĩcekehaga kwaga hinya na rĩu ũkĩaga hinya na arĩci nĩ arĩka mũciĩ rĩ nĩ ũkahota kũmũtungata ngaigua ndahinyĩrĩrĩka mũno tondũ arehe ciugo cia goro na nĩkĩo ndoire mweke rĩu nginya ona wa kũrĩa na ndarĩa ona ndirahota kũrĩ ndĩkũruga matumbĩ merĩ na makarema kĩndũ kĩrĩa hotaga wega nĩ kũnyua kũnyua cai no rĩu cai ũtakĩhota gũgwĩka atĩ anyway tũgĩthiaga na mbere please namba ya baba itũ ĩ haha thimũ yake nĩyo ĩno ndĩ nayo namba nĩ 0722 148 029 0722 148 029 kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia no ngwĩhoya ũndũ ũmwe wĩime ũmũthĩ wĩime tu nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ twĩ nake haha wĩime tu tondũ onake nĩ ararĩire matukũ maingĩ nĩ kwaga thayũ we nĩ ũrahota kũrĩa ranji breakfast na hwaĩ-inĩ wĩna thayũ ririkana mũndũ ũmwe tu ũmũthĩ wĩre Ngai baba reke tu ririkana mũndũ ũmwe tu na harĩ ũmũthĩ ahote kũrĩa niĩ nĩ njũĩ baba mbeca icio cionekana ũmũthĩ nĩ ũkũhota kuona toro na nĩ ũkũhota gũkoma tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩna mũrwaru na ndũĩ nginya na mbeca nĩ ũraiguĩra tha mũrwaru ũgacoka kĩongo gĩkaririkana ndũĩ na mbia ndũngĩhota kwĩra ndũĩ ndũngĩhota gwĩka rĩu koguo namba ĩ haha 0722 148 029 0722 148 029 na ndĩrona andũ igana ũna matũmĩte Ngai witũ mũrathime mũno hĩndĩ ĩyo tũkwaragia kũrĩ andũ megũtũmaga ndona he mũndũ atũma ciringi 1000 may God bless you so much Alicia God bless you so much hena mũndũ ũngĩ watũma ciringi 5000 kugerera COP may God bless you so much Penina asante sana God bless you so much hena mũndũ ũngĩ watũma ngiri Jasper thank you so much nĩ ndaciona Ngai witũ akũrathime he mũndũ atũma ciringi 1500 etagwo Rose thank you mũno makĩria Rose na he mũndũ atũma ciringi 300 etagwo Lucy thank you so much Lucy he mũndũ atũma ciringi 200 Florence may God bless you so much asante sana he mũndũ atũma ciringi 1000 Janet may God bless you so much he mũndũ atũma ciringi ngiri ithano may God bless you so much asante sana he mũndũ atũma ciringi 150 and Lea may God bless you so much he mũndũ atũma ciringi 200 Tabitha may God bless you so much mũndũ atũma ciringi 500 Regina may God bless you so much ũgatũma ngiri George thank you Ngai witũ akũrathime Godfrey na atũma ciringi 500 God bless you so much tũrabatara ngiri 141 na ikorwo biũ 41 wĩrĩa igũrũ mũndũ ũmwe no amĩrutĩre ngiri iria 41 cia igũrũ tũretha ngiri 141 haha he mũndũ ũngĩtũhe ngiri icio 41 cia igũrũ he mũndũ ũngĩtũhe ngiri icio 41 cia igũrũ na nĩ njũĩ no egũka o haha na nĩ aremenya koguo please reke tũririkane mũthuri ũyũ na he hĩndĩ mũndũ ahoyaga akona Ngai ta ataraigua mahoya no twende kũmenyithia tarĩ mũtumia wake nowe ũcio ra scream nĩwe nginya scream nĩ tũramenya nĩwe no Ngai witũ etha nyingĩ mũno makĩria na nĩ njũĩ na pastor nĩ egũkũhoera nĩkĩo njũkire nake tondũ nĩ ũrabatara ona tha cia Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ tondũ condition ĩyo nĩ condition rare no tondũ Ngai witũ hinya niĩ nĩ njũĩ maũndũ nĩ megũcenjia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thengiũ kũrĩ arĩa maratũma God bless you so much namba nĩ 0722 148 029 0722 148 029 Charles Muriithi Mbochi God bless you so much kũrĩ arĩa maratũma Ngai witũ amũririkane mũno ũngĩhota gũtũmĩra ona makĩria ma ũrĩa ũtũmaga no tũcokerie Ngai ngatho angĩkorwo ũtũmaga 5,000 tũma 10,000 angĩkorwo ũtũmaga 10,000 tũma 20,000 na Ngai nĩ egũkũririkana
ndimwiraga utwikaga it is not in vain, it is not in vain. He hindi ngiraga ngera Ngai ririkana undu umwe ndaneka ona tariu he handu handuraga ndaturwo ni kuguru hwai ndera Ngai umenye ndiraroka wira waku ti wakwa ndiraroka koguo tuwenda honia tondu ndaga kuhona ndikaurokana na waku nake make sure ire ngukira ndi muhonu nigetha hote kuroka wira wake. Uguo ni kuga atia hari hindi uririkanagia Ngai kaundu wekire baba ririkana hari hindi twarutire muthuri wagite thayu tukiruta mutumia wake thibitari tukimurihira mbiu ririkana baba na ni ari kuhingakiria. Thank you. He mundu atuma ciringi 100 God bless you so much. He mundu atuma ciringi 500 Dorcas God bless you so much. He mundu atuma ciringi 1000 Margaret God bless you so much. He mundu atuma ciringi 150 Beatrice God bless you so much. He mundu atuma ciringi 300 Mother God bless you so much. He mundu atuma ciringi 200 Penina God bless you so much. He mundu atuma ciringi 100 Geoffrey God bless you so much. Ugo atuma ngiri Ann God bless you so much. He ugo atuma ciringi ngiri God bless you so much. Etagwo Purity. He watu mashiringi ngiri. All right, tujone Purity, thank you so much. Na no tuthiete wega muno. Thimu-ini yakwa ri, thimu-ini yakwa ni ndumirwo ngiri 3 na mundu gwitwo Grace Phyllis yatumire ngiri 10, Lucy yatumire ngiri 3. Na pasa ni wikaro kindeithagia mathabu nigetha tuhote guthie turikiriirie uhoro uyu ona ihenya muno makiria. Na ngiri cio 41 aikorwo wi haha biu na niwe ndirariria nona ngiri iria turenda ngiri 41 na ngiri cio 41 itikira guciruta wi wiki na hari kirathimo kia mwanya muno giguka na ngiri cio 41. He maundu njugaga na andu muonaga ta itarame uria ndiroiga he kire giatuma njuge icio 41 irutwo na mundu umwe. Riu koguo ri tajogera ngiri 10 na magana kenda 10900 plus 6,000 plus 6,000. I get 6,000. Shona shona. Haya boshi gyogo. He mundu atuma ngiri 10 etagwo Catherine God bless you so much. He mundu atuma 500 etagwo Samuel. Samuel ale kuria Naikuru. Thank you muno makiria ndamumenya kuria Naikuru God bless you so much. Na hari so Samuel Inganga thank you. And thank you 500 nisha tukinyira God bless you so much. He mundu ungi wi haha uretwo riri mundu ungi wi haha uretwo Cynthia netuma 500 God bless you so much. He mundu ungi all right thank you Cynthia Mutunga God bless you so much. Zaveria netuma ciringi 500 God bless you so much. Thank you andu matumire gutuma Ngai amuririkane. Virginia netuma ciringi 100 God bless you so much. Virginia all right ciringi 100 God bless you so much. Ngiri 3 kuma kure Lucy God bless you so much. Ciraingira kuingira koguo thank you Lucy 3000 nicioka. Jennifer 100 God bless you so much nicioka. Thank you so much. Waboine atuma ciringi ngiri 1 God bless you so much. Thank you ciraingira kuingira nijue ni agukena akorwo he muthuri ugukoma na thayo umuthi na egukoma mukenu na aria mamurigiceirie tu ni njui marari na headache nene muno thimu iria huriirwo ciauma Murang'a igathio na Ikuru ni njui ni acio ciauma Murang'a igathie na Ikuru igathie ku na ndoiga no nginya na ngithie maguru muthenya wa umuthi na to mbeca tugwetha ni tondu no nginya utige wahoerwo tondu ni urabatara mahoya he ihoya rirehaga thayo ni tondu he hindi ithuĩ enyewe tutahotaga kwihoera na undu mwe njui ni ati kire gituma ona tukorwo na intercessors ni tondu hari hindi ugakinya ukorwo nginya wina ruo na bitterness na Ngai uremwo ni kwihoera nikio igwa mone abataraga nginya intercessors to ta hindi yo wina ruo wi gitanda-ini hindi onaga nginya gukarakarira nginya Ngai ukona tatara guteithia koguo Ngai twakuririkana baba ndenda kwamba kudelete message cigana ona nikio murona nyina mire na ongedelitaga thiĩ ngĩmuheaga namba ya thimũ namba nĩ 0 thank you muno makiria Catherine Ngai twakorathime muno ni ciatukinyira asante sana 0722 148 029 0722 148 029 mundu ucio ugutuma mbeca icio ngiri 41 no anyandikire ona kuhetukira inbox yakwa no nyandikire kutukira inbox yakwa tundame hena mundu wa gutuhe ngiri 41 wiki 41 wiki ni njui uguo na ndiecirageria
he mundu atuma igana Doreen, God bless you so much. He mundu atuma 500 Jane, God bless you so much. He mundu atuma shiringi 500 Lea, God bless you so much. He mundu atuma shiringi 200 Mary, God bless you so much. Alice, asante sana. Good. Gladys ni atuma shiringi 5,000 thĩinĩ wa thimũ yakwa ciongerere hau 5,000 ngerera hau plus 5,000 is equals 27,900. aya ndenda nigetha riri hote kuonganĩrĩria na harĩa tũrĩ mwana ũyũ mwana ũyũ twĩ rĩrĩ haha twĩna ciringi 38 tuongerera 38 hau 38,000 ongerera noti equals 65 to 65. Haya, good. No tuthiga twina 65 turabatara 141 tamaka tugucirekio nduma ndingi tukora haha ndetekia nduma ndingi tukora haha Beatrice ni tumaciringi 500. God bless you so much. Mongerera hau plus 500 riu tuguthii tutarite uguo na korwo waiguithika kuheana 10,000 ndukaya kuheana 1,000 huthira policy area wonaga mundu aguthia kuruta muhothi 1,000 akarigwo atiriri kaitangirenga 5 kana ndute 50 ndikanirwo athi kuruta muhothi ugacomoka uguo he handu ukuigite 50 na ari handu ukuigite 1,000 na wi haria mbere ugithi gucomora 50 gacomoka 1,000 nginya ugathituka ndukanaigwe hinya kuheana kindu kinene niki God multiplies kuringana na kiria areka ati uheagwo kuringana na kiria uraheana ta undu ngiuka uheana 1,000 ucoke Ngai ati wetere irathimo ciganane hapana no ni njiraga andu atiriri uheanaga kiria winakio wanyita ingi utige kwira uheane 1,000 na Ngai akotetie 5 ngoro ni weheanaga ti mundu no kuri andu arathime matwirораgira mundu ungiigua ati we kuheana 50 tithina we kuheana 20 tithina ni twenda gucokera uguo ringi na ringi aya ni twatumirwo ciringi 100 ni Regina, God bless you so much. Magana meri kuma kuri Priscilla, God bless you so much. Magana meri kuma kuri Joyce, God bless you so much. Ngiri kuma kuri Ruth, thank you so much Ruth. Ngiri 5 kuma kuri Alice, asante sana. Magana 3 kuma kuri Mary, God bless you so much. Ngiri 2 kuma kuri Esther, asante sana. Ona igutukanirie ndukamake getho ni gucoka gwikithia ithabu oro ringi don't worry ni gucokia ithabu 500 kuma kuri Margaret, God bless you so much. Kora radio niwe acio ni scream ringi no reke ngwire he undu mungeragia na Ngai umuthi no scream umuthi no tumutige akiugereria no ri ukira ria rucio mukirira riboti ingi ndagitari athima akarigwo no mundu uri arathimite irai kana ni ungi koguo na ndirutite kwihokaga riboti cia Ngai sawa sawa koguo no tuthiite wega na andu a Ngai muririkane twi ward 1 PGH Nyeri thibitari tucokerie wathani wa guku Nyeri thibitari PGH ni undu wa gutwitikiria twikire live ino guku tondu korone maregire tutiule tungihota guteithia baba witu mutumia wake condition iri yari ona utingihota kumurehe haha tondu ndarathi na ndangiaria ana igwa kuri araria na mifaifu etiguo ndikoguo na mumuhoere muno ni marabatara mahoya iguru ria maundu maria mangi mothe he mundu atuma 3,000 na magana 6 etagwo Lucy, thank you so much. He mundu ndona inbox akamenya niki arenda kuga mundu ndona right wow no tuthiite wega no tuthiite wega muno makiria he mundu ngandumira ngeitha tu thimu-ini ya wow he mundu all right Jane, thank you. Jane ni atohe ciringi 6,000. God bless you so much. He mundu ngatohe 400 etagwo Beth, God bless you so much. He mundu atohe 500 etagwo Margaret, God bless you so much. He mundu atohe 400 etagwo Paul, God bless you so much Paul. 300 from Consolata, God bless you so much. Pastor tucoke ithabu-ini aya ongerera ono ahota kuri TV ekaterere ke gucokia thutha ndo eheri ici 38 tondu onga haya koguo ri
asa tulicokere tukamakena kuricokera kuria gwikana na ithabu ria thimu yakwa riri ingi tondu nirireonganireria ri thomaga balance. That is much easier. Koguo ri hena hauma na ngiri riri hauma na ngiri 3 plus ngiri 10 plus ngiri 3 plus ngiri 5 plus ngiri 3 ngiri 33 na 800 wongerere ngiri 52 na 700 ngiri 85 na 700 wavaitu no tuthiete wega ukuga atia ni ngatho gucokia haya good koguo tuthiete wega muno makiria twi ngiri 85 na nitwendagwo na rimwe thibitari ikonaga ciama cia Ngai rimwe na rimwe no marigu maikira karumu kuhonithia ni mekuona nigurika he thibitari ndathire na ndikugweta andu acio tondu aingi matiari a Kristiano marigagwo niki Ngai wanyu atangemuteithia no tu nitwaingirire karumu na mbeca ikionekana ni maconokire muno tondu matieciragira tukuingira karumu kau na tume na mbia riu koguo nitwendaga ona mathibitari mone uria tureka nigetha kungigoka gugibatara mundu ungagweka uria tureka agetikirio nigetha Ngai onekane. So thank you so much. Riu dinamenya mundu gwitwo riri mundu gwitwo Cooking with Liz njira wahuthira namba iriku kana wahuthira ya 22 kana ya 98 kana ya 12 nigetha amenya tondu ya 22 niyo ira iva na none mone ngene kumirora hari eri koguo no njire watumire iriku ukunja tu ya 98 ya 12 kana ya 22 wanjira uguo ni ngumenya cia haria na maybe no gitwire ni cigana. So na Ngai akurathime muno makiria Liz, asante sana. No tuthiete wega muno makiria. Namba ni 0722 148 029 0722 148 029. Thaici twina mbia ciana hau pastor twina ngiri 85 na turabatara ngiri 141. We need 141,000. Yes, for the check mine I have sent. Alright, ndĩreciria rĩrĩ kangwĩra Alice. Okay, koguo no tuthiĩte wega mũno makĩria na Ngai amũrathime inyuothe mũrerutĩra ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Alice ciaku nĩ ngũgwetete Alice Mushiri nĩ igũkinyĩte mũndũ gwĩtwo Alice koguo ciaku nĩ ndona and may God bless you so much. No tuthiĩte wega mũno makĩria. Thank you Mary Bogo rauga will send my letter. Ngai witũ akũririkana mũno na akũhe ona nyingĩ makĩria ũgĩtũma kĩrĩa ũgũtũma. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Ndaikara ngĩhũra gathimũ gakwa message na thank you kũrĩa arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma. Ndarahura tondu kwi message irahata. Namba ya thimu ni 0722 148 029 0722 148 029 na nindimipinite hau. Thimu yo ni ya baba witu haha. Koguo cirathie thimu-ini yake direct tondu no gukiriha bill na orosho gakorwo ukiri mwega. Ruth Musheke, thank you ciaku ni nyonire. May God bless you so much. Asante sana. Alright, kehura hure message ciganona nigetha cigetekere guka. Good. Aya, namba ya thimu ni 0722 148 029 na ngwirire kiria Ngai ekurathimite nakio kiu uraigua nikio kuruta itekera tukuruta na Ngai ni egukurathima. He mundu atuma ngiri 1,400. God bless you so much. Asante sana. Good. Nisia tukinyira. May God bless you so much. Kumbe message ni gukua maigua metha guku tondera hura ikaingira. Haya, 200 kuma kuri Charles. Nisia tukinyira Charles. God bless you so much. Gaka no nginya njikarenge kahuraga na reke ngwe gutiri gathimu gatangi guteithia muthenya ni kuona ataka gatangi tuteithia no ni ndikarorire ndamenya gaka genda o kuhura tu wa delete yo koge sawa riu akahura hura
cigoka ingĩ. Ni ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Njokere namba ya thimũ rĩngĩ 0722148029. Baba witũ mutumia waku nĩ ekuma thibitarĩ atatoka hospitali. Nĩngũkena mũno. Na niĩ nĩ njũĩ tondũ mutumia ũcio waku nĩwega nĩ ũmwendete. Na ũngĩkaigua mũthuri akiuga nĩ endete mutumia wake nĩ amwendete. Koguo mutumia waku nĩ ekuma thibitarĩ, tũtiretha bill tu no twatangatha nĩ ekuma thibitarĩ. Nĩ kũrĩ kũrĩha bill na nĩ kũrĩ kuma thibitarĩ. Koguo Ngai nĩ ekũmũhonia. Ngai nĩ ekũmũhonia. Sawa sawa. Koguo thank you so much. Wow. Koguo thank you so much. 0722148029 0722148029. Thiete wega muno makiria. Na Ngai amũrathime inyuothe mũrerutĩra. He mũndũ iga barũthi nitatuma kesho 10,000. Amazing. Ciongerere mwena ũcio. Oiga nĩ agatũma rũciũ ciringi 10,000. Thank you mũno makiria. Na Ngai witũ akũrathime mũno. Asante sana. Ucio nĩ mũndũ wa njĩra inbox, nĩ mũrata wakwa. Aje ucio nĩ agatũma ciringi 10,000. Etagwo Emmy. God bless you Emmy. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na no tuthiĩte wega tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you kũrĩ mũndũ watũma 10,000 etagwo Pauline. God bless you so much. Asante sana. Thank you. Harĩ Catherine, thank you. Ngai witũ akũrathime mũno makiria. Ndĩcionire, asante sana. Jehova 107. Haya. Ngai nĩ mwĩhokeku. Kamaka niĩ kengũire. Kengũteithia na power bank yakwa. Na andũ a Ngai nĩ aira. Rĩrĩa mũgũrire power bank mwĩna Pastor Maina. Nĩgetha mũtige kũhoyaga ĩno yakwa. Akĩtũrĩkie nĩgetha makorwo matũma tũcire. Niĩ makareke ngũire. 107 itigarĩire marũthi. Gĩ ndĩmwĩre andũ a Ngai ngeretie kũmaruta thĩna-inĩ wa mwaki na matirenda kuma. Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ watũma theke, ndiuma theke, ndaigua gũtheka. Ngai nĩ mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mĩrĩ nĩ atũma ciringi 5,000. Ngai witũ akũrathime Mĩrĩ witũ. Ngiri nĩ yoka kuma kũrĩ Beatrice, thank you so much. Ngiri 200 nĩ cioka, God bless you so much. 500 nĩ moka kuma kũrĩ Ann, God bless you so much. Na no tuthiĩte wega mũno makiria. Tuthiĩte wega pio. Andũ nĩ maronire ngĩheana kĩheo rĩera-inĩ. Ũreciria kĩrarĩ ki? Power bank. Na rĩu no ndatunywo yakwa. Ndithia gũtarĩria. Ũhoro ũcio ũratarĩria ũrĩa Maina eho. Angĩroraga no atheke mũno. Anyway. Ngai, anyway, tũthiĩ thibitarĩ-inĩ, nĩ twahota gũrĩra thibitarĩ-inĩ, tũthiĩ thibitarĩ thĩinĩ wa PGH, na no tũpakire nginya ngari gwa staffs. Twĩtĩkĩrĩkĩirio harĩa gate-inĩ. Ngai angĩkwenda. Baba aratwĩra na inyuĩ mũtirĩ andũ a kawaida. Tondũ itĩtĩkagĩrio kũingĩra ĩtarĩ ya ndagĩtarĩ. Na kwanja niĩ pakire ha surgeon. Ndikaigua. Etagwo Neema. Anyway, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pastor rĩa mũico gũtaraga cia mwena wakwa. Watara ũgacoka ũkahura. Thank you. 350 nĩ cioka kuma kũrĩ Lydia. 3 nĩ cioka kuma kũrĩ Rose. 5 nĩ moka kuma kũrĩ Ann. Oh yeah. Ndukamake baba witũ. No ekuona? Nakuona. Nakuona. Haya Pastor. Tucokere ithabu. Haya. Ndukamake. Ongerera rĩrĩ 6,000 hau. Aca 12,000. Nguo nĩ gatũrĩ ũtahũthĩ. 12,000. Plus 10,000. Plus 11,000. 11,000. Plus 10,000. 10,000 plus he ũngĩ watũma 5 thaa ici ndĩranĩrĩra.
coka 48 haya 48 ri na he mundu atuma ari abotige ndukambe kuongerera nginya ngwire he mundu ngi thimu ino etawo mangirite na tumangiri na magana meri haya koguo ri thimu ino no ngi ndina mbia cigana ndina ngiri 75 tongerera hau 75,000 ngiri 123 atarabatara ngiri 141 ona uria ngai okaga ndakanathagatha gutire mundu hana ta ngai gutire mundu utarie ta ngai na ngai angiuga ni ukugia thayo atumaga andu mage thayo nĩigua nigetha ngai atume ugie thayo atumire twage thayo tume Nairobi tuke wanyita atumire twage thayo tuke tugucarie gutire handu ngai atangiruta mundu atuma mundu ungi age thayo ni undu waku ngai arotuma mundu ungi age thayo agutumire destiny connector muturira waku ucenjie ni gucokeria ndiracokeria ngai ngatho ni undu ri ni njugaga ati guko kwa Jehova guthingu kuri thiini wakwa niko ngakena ni ciugo icio tondu cindongoragia o kiroko o hwaini ni tondu ni cindindagia na menye gukamaka ni undu ona uriku niko wow that's so amazing na baba ndio na he na mikora mingi ratuma tu message haha ati anga no wahotana ngambia cigana anga ki ndukae kugwa mitego-ini wa kuhurirwo thimu ni mundu akwire ati anga ki ndinda ugicitharia ndukana tumira mundu mbeca sawa ndinda ugicitharia Steve ni atuma ciringi magana meri. God bless you so much ongerera magana meri hau tutwarane wega uga easy course na riri God ni gathari wongerere uguo haya good twatikia ngiri 19 andu ngai na ngai witu ni mwehokeku uguo niguo ngai ekagira andu ake hindi ria magite thayo na kurigwo mekurora naku ngai akamatumanira agatigacenjia muturire wao na agatigacenjia nginya riera riaku tondu riera ria guku ni rigucenjia no narwaru othe me wodi ino megukiuma ni mekuma ni undu wa ritwa ni mekuma it is not a coincidence ati tukire ati tuingira rumu iria mari tondu tarudi haha no hote kuona wodi ule kurathi na mbere anyway nono gurugo dararia ataongea nono cio waiga ni agatuma ngiri 10 rucio aiga ni ongerera ngiri 10 ingi ongerera ngiri 10 hau ndenda wone uria ngai ekaga ngai ndendaga twithinie atumaga andu ake makue merigo yari ake twatigia ngiri 8 andu ngai thank you so much thank you kuri ona charity God bless you no waigwa ndauga 5500 mwana uyu God bless you so much so twina ngiri 133 na magana meri ngai witu no ama mwini wa rwimbo akiuga wi ngai wa ma nduragia mbura nigetha winyotore ndombire thi ukio mikare wana aria me haha tukuma mumorie ni mwarikia hau na mathibitari maitu ngai ni acerete na njira nene tutaragistrago ati kugwetherwa handu tungikira maundu maya imagine ngai witu ni mwehokeku he mundu ngo watuma all right wow riu ri ndinamenya uyu kana uri wanja ni kuongerera ngwire my goodness he mundu watuma ngiri 10 haha ndira kumenya atiriri want to know whether nirendere ciruria one ndamumenya ucio watuma ngiri 10 na no agutumite ingi ni uririkana hindi ria ndirethagira o andu a Nyeri aria mendaga kugura wheelchair ya gwikira maguta ni warutire ngiri 60 ni atuikirie ngiri 10 ingi haha he gwaikia ciringi 500 eto Jane. God bless you so much Jane. Wow.
ugaithikos no ngera 10 na mangĩ matano nĩ mohau mũguongerera haya hena ũngĩ watũmaga aretwo he mũndũ atũma 3,000 etagwo Lucy. Thank you so much Lucy. Lucy nĩatũma ciringi 500 hapana ciringi just a minute atũma ciringi 3,000 Lucy. Thank you so much. He mũndũ watũma 500 etagwo Agnes. Thank you. Na amwe matũmaga ona ti Agĩkũyũ wona wendo mũnene nginya mũndũ onire akĩũria atĩrĩrĩ atĩ kabira iria ingĩ ciagaga maũndũ ta maya nĩkĩ tũ no Gĩkũyũ kĩoneka gĩkĩhothithia ararigwo kaĩ ciarigirwo atĩa ciagire andũ mangĩyumĩria mahote gũteithia andũ wao na ndĩraigua nĩ aria sense tondũ maũndũ maya no mangĩhota tarĩ mũndũ wĩ nja wa bũrũri rĩ no ende gũteithia mũndũ wĩna case genuine no waga kũreherwo mĩtambo-inĩ rĩ kũmenyera kũ rĩu koguo rĩ Ngai tũ nĩ mwĩhokeku ndarũthĩrĩria thimũ itũ thaa ici ena 147 atũbataraga 141 ndigũkwĩra ũtige gũtũma no twambe tũhũmũkĩre hau ithuĩ tondũ ĩyo nĩyo mbiru ĩrĩa twĩ nayo ha iratathi-inĩ nĩ tũĩ rũciũ nĩ akaingĩra surgery room na nĩ akoima tũnĩngaranĩria na ndagĩtarĩ kĩrĩa kĩngĩ mũgũcoka muongerere nĩ gĩkahũthĩka nĩ ũndũ wa surgery na ona mũciĩ tũ of course nĩ njũĩ na discharge nĩ agabatara ndawa nĩ agabatara gĩa kũrĩa nĩ agabatara kũrorwo wega mũno baba witũ nake nĩ agabatara kũrĩa wega tondũ tũmĩaka tũrĩa arabatara kũrĩa tũirio twegega makĩria na tondũ Ngai tũ nĩ mwĩhokeku rĩ tũtigũikara haha rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ baba witũ no ithuĩ tũrĩ mũino kana kwĩna ngari cia gũthiĩ gwa kwanyu no ciaga ihinda rĩrĩ oĩ tondũ kinyagia thaa ici okay haya ndũkamake tũgũtwara tondũ rĩrĩ nĩ twĩhotorire mũthenya ũyũ nĩ waku Ngai atũrutire nĩ ũndũ waku na by the way kũgerera we he mũndũ twahe wheelchair haha kĩa mwathi no nake no atũmangĩrwo kanyamũ ona tarĩ ndĩna mbeca ciake bado thimũ-inĩ yakwa wanyita koguo no igũthiĩ na mbere na kũingĩra tondũ Ngai tũ nĩ mwĩhokeku na he ũndũ ũmwe niĩ itekaga mũndũ wothe ũhũthagĩra thimũ yakwa gũtũma mbeca cia ũndũ ta ũyũ mandakanatũme na wasiwasi tondũ niĩ ndirĩaga ndururu ona ndururu ya mbeca ciothe iria ndĩrateithia nacio na ndĩrenda ona ndige ndacitũma thaa ici mbeca ndĩ nacio thimũ-inĩ cingĩre thimũ-inĩ ya baba thaa ici na nĩgetha hote gũtũmĩra nginya ũrĩa wa kũrĩa tuma kwa wheelchair pastor ndĩrenda ũnjĩkĩre rĩrĩ ũnjĩkĩre ithabu rĩrĩ werũ nĩgetha tũrore kĩrĩa kĩ haha in form of cash nĩguo haya kĩra 15,000 haya plus 11,000 ndacigua ta inyitanĩte plus 6,000 plus 16,000 ruta doti ĩmwe 48 kende citumia thaa ici thimũ-inĩ yaku baba 48 send money 48,000 cigũgĩũka haha thaa ici Charles Mboch nĩwe ũcio good nacio kana acio nĩ ici 48 kuma kũrĩ Isaac Ng'ang'a sawa koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na good rĩu nĩ tũhoe ũcio nĩ warĩka ndĩrarigwo atĩrĩrĩ tareke ndĩmorie kana mũhoere aya me gũkũ wodi nyita so mwĩroreri wa Barũthi TV Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega mũrĩ a bata maitho-inĩ ma Ngai na onoko kũndũ gũkũ kwĩna heho niĩ ndirĩgĩte kũigua heho ũguo na nĩ thiaga gwitũ Nyandarua but ngwĩre kuna jambo nimejifundisha katika ndani ya maisha yetu. So God bless you so much. May the Lord bless the work of your hands. Na Ngai ndakanareke mũthenya wa ũru ũgakĩa kwanyu ti kũrĩa mũgacanga nĩ ndwari kũrĩa mũgoka gũcererwo nĩ tondũ mũrĩ arwaru. Ngai witũ arotũra mũgitĩrĩte na akamũrĩithia tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndakanareke gũgakinya handũ mũgacaya
Neuri ni etikira koguo tukuma na kamero gakaraitu haha kiria gwika ri ukurugama haha weo marore na ni ngumurikithia kamera ndikuonania award safaitu kamero gakarigu ni baba witu weri no wethe handu humuke na digatite ngioka nawe ona to nginya guke ni we ucio ndukamakenie kuona nego haya pasta ndugama hau uko hau shika hazina shida na mmulika yeye peke yake haya kidogo mwarole hanini nigetha nyabatie kamera ni vizuri uombewe sasa ina shida acha nikutoe kwa nini good pastor endelea naongea maraigua wanasikia mani waombe tu kuna wanaongea naona ona makomete huko spiritually nimekuwa so tunataka tuenda kumuhoera Ngai amuhoni na amweke maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu na mutigo tora itanda-ini ici ringi thiini wa ritwa ria Jesu mirimo yothe iraria thiini wanyu imurekererie kuma umuthi ta uria Ngai aturaga muoyo rekei tuhoe gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakwambara ritandu we mwihokeku we uinamagirwo ni ngiri ukainamirwo ni athuri 28 nacio mbenyeire muoyo ndaguthaitha uinamirwo ni mirimo yothe uinamirwo ni mirimo ya cukari uinamirwo ni marimo ya arthritis mirimo yothe ureta maritwa ni twamiatha umuthi irekereria andu aya thiini wa ritwa ria Jesu irekereria maitwa aya thiini wa ritwa ria Jesu ndaria muri ahonu kuma umuthi mahinya mothe mangoma matire na hinya iguru rianyu cioho ciothe itire na hinya iguru ria miturire yanyu thiini wa ritwa ria Jesu no nginya muhoro thiini wa wodi ino nigetha mucoke kwanyu mucii thiini wa ritwa ria Jesu muri ahonu thiini wa ritwa ria Jesu muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai gutire kindu ngiariria kiage gugwathikira ni twariria wodi ino na wodi wana uhonio waku Ngai kuma gitanda kia mbere nginya gitanda kia muico aria mareigua Ngai na aria mataremenya Mwathani othe ndarekereria uhonio thiini wa ritwa ria Jesu ukihonia ndi thibitari Mwathani no kiuga njiragia andu aku ya Jehova Rapha God who healeth na riu ndaharia uhonio iguru ria maitwa aya atumia aya mahonie Jehova ironda ciothe na mirimo yothe ruo ruothe na cukari Mwathani kansa na mirimo yothe urereita ndiri na hinya iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu kiugo giaku gikauga ni tukohorwo kombo-ini na tuici ibare citu twitware riu twaria ndagikeno na ihinda riri mamukire uhonio wao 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 nindamohorithia Jehova kwi minyororo yothe ya gikuo kwi minyororo yothe ya mirimu thiini wa ritwa ria Jesu ndaria uhonio ndagikeno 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 sharabaganda rababozari sharabaganda rababozeri sharabaganda rababozeri sharabaganda rababozeri sharabaganda rababozari sharabaganda rababozeri sharabaganda rababozari sharabaganda mamukire uhonio riu mamukire uhonio riu mamukire uhonio riu mamukire uhonio riu mamukire uhonio amukire uhonio wanyu amukire uhonio wanyu
amũkĩra ũhonio wanyu, amũkĩra ũhonio wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waugire matukũ mathira mathĩna nĩ ũgoka gũtũrora. We mũrori wa Isiraeli, Jehova ũtahĩtagwo nĩ toro, ũkomacerere ũtukũ wa ũmũthĩ, ũmohore ruo-inĩ rũrũ, ũmohore ruo-inĩ rũrũ, ũmohore kwĩ ndwari ici na mĩrimũ ĩno Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na moe ibarĩ ciao metware na ũhotani waku Jehova. Nĩ wega nĩ kũmahonia, nĩ wega nĩ kũmeka maũndũ mega, nĩ wega nĩ kũmahe thayũ, nĩ wega nĩ kũmahe ũhotani, nĩ wega nĩ kũmakinyĩria ũtugi waku, nĩ wega nĩ kũmakinyĩria tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani tondũ wa thibitarĩ ĩno kwĩna arwaru aingĩ nĩ ndarionio kwĩ wondi ciothe cia athuri na atumia Mwathani ona cia ciana Jehova, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa nurses Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa sisters my father na ndagĩtarĩ Jehova na administration yothe Mwathani arĩa matwĩtĩkĩrire tũke gũkũ marathime ona no meke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Management yothe ya PGH Mwathani ndaria tha ciaku no tugi wa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ ũgũmakinyĩria tha ciaku Ngai, no ũguo matũhingũrĩire mũrango, mahingũrĩra mĩrango nao Jehova, nao yo megũkũ makomete wondi Jehova Ngai, ũmohore ruo-inĩ ruothe, ũmohore mĩrimũ-inĩ yothe, ũmohore kũherithĩka guothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo twaria ũhonio tondũ Jehova Rafa Ngai ũrĩa ũhonanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa warika kwaria gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya, na rĩu twaria Ngai hinya waku, mĩrimũ ĩmarekererie, ũmohore mĩnyororo ĩno yothe ya mĩrimũ, mohore mĩnyororo ĩno yothe Ngai, ndatuanga mĩnyororo yothe, ndananga mĩnyororo yothe, ndathũkangia magongona mothe, ndathũkangia icioho ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ angĩ ti ndwari Mwathani, nĩ magongona maragia, nĩ mahinya na mĩnyoro ya ngoma, na nĩ twamĩtuanga, nĩ twamĩagithia kĩene, nĩ twamĩthũkangia, nĩ twamĩagithia kĩene, nĩ twamĩananga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩario yothe yanario kĩgarie nayo nĩ twamĩtuanga, nĩ twamĩagithia kĩene, nĩ twamĩthũkangia, nĩ twamĩmomora, nĩ twamĩagithia inyothe. Shata maganda rababoze, shata maganda rababozai, shata makanda mazoka ribaboza yakarababoze karababoze. Mohoro rĩu Jehova, ndaria mohoro kuma ũmũthĩ, mohoro gatũrũme ka ũthingu, mohore Jehova, mohore Jehova, mohore Ngai, mohore Ngai. Shikarababozeka, shakarababoza. Oh my God. Mwathani ndaria wa thayũ na hinya waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, na Jehova nĩ ũrĩ hinya. Ũngĩkona ũru ũkamahitha, na tondũ ndũngĩmatiga nginya rĩu me haha Jehova Mwathani. Oi Mwathani Jesu, igua kĩrĩro kĩa ngoro ciao, ũmarekere mehia mao, ũmatherie gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkinyagĩria ngiri na ngiri tha, na ũguo Mwathani marakũrĩra ũmarekere. Igua tha igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oi Mwathani, Mwathani amũhe thayũ, Mwathani amũhe ũtugi wake. Angĩkorwo mũndũ ũngĩenda kũhonoka tu nĩ acokere thutha wa kuuga Mwathani Jesu, nĩ ndoka kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndekera mehia makwa na ũtharie rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na ũmũthĩ ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ, matene nĩ mariganĩra. Ũmũthĩ ndaciarĩka werũ,
thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani ndahonoka. Mwathani thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, makinyerie ũtugi waku, makinyerie tha ciaku kuma igũrũ rĩa gatatũ. Mwathani ũmakinyerie tha cia mũtharaba, na nĩgetha kuma ũmũthĩ ũhotanĩre mĩtũrĩre yao. Mahe toro Mwathani, no mahe thayũ ũtukũ wa ũmũthĩ, na hinya waku ũkorwo hamwe nao, na riri wa mũtharaba ũtwarane hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkũmaikaria na ũmagitĩre, na Jehova marute wondi ici na ũhotani kwa ũgooci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twaheo na twacokia. Ngai wa muoyo mũrathima, Ngai amũkinyerie ũtugi wake, na ndĩmwĩre ndariganĩirwo nĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Biblia yugaga nĩ arĩũkaga kũmũcerera, na nĩ akũmũcerera ũtukũ wa ũmũthĩ, amũrute ruo-inĩ rũu ruothe na kĩeha kĩu gĩothe na ihoru-inĩ rĩu rĩothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No kwage mũndũ ũkũmũcerera, no nĩ kũrĩ Ngai ũceragĩra arĩa marĩ ake, na akamanyamarũra ngoro ciao na akamahotanĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũcio nĩwe twamũtigĩra mũgitĩre na mũrĩithie na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwehererie ruo ruothe na kĩeha gĩothe. Niĩ njĩtagwo Pastor Ngaruiya, na nyumĩte o Gĩtengera, twĩna barũthi wa thayũ, ũgũkĩte kũmũcera na kũmuona, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mũno na mũgitĩre. Amen. Amen. So thank you so much. Mwirari tũgũkinya hau. Ngai witũ mũrathime mũno inyuĩ mwahutia mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo Alice. May God bless you so much. Na mũgĩe na thayũ, na Ngai amũrathime mũno. Ũguo nĩguo tũgũkĩte gwĩka, na rĩu nĩ twatiga mũthuri wa Alice ena thayũ, na kũgerera ihoya rĩu rĩa hoyo ona twatiga gũkũ nĩ mekũigua wega. Amen. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Amen. So thank you so much and God bless you.